Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa Septemba. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, rũgano rũmwe nĩ maũndũ marĩa maronekanire megiĩ njũragano. Wakiri wĩtagwo Chalo Bob nĩ aracokire kũragwo na ararathwo nĩ andũ maramumĩte thutha na nduthi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ kĩrabangĩtwo wega, na ndeto ĩno nĩyo ĩrarikĩrio wega nĩ ngathĩti ici cierĩ. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ gũtarĩria ĩratarĩria how slain lawyer was ambushed. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũrĩa athiganirwo agĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhithũkĩrwo. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ make ũrĩa magĩkoretwo magĩthiĩ, kana hihi mũtaratara wake wa mwĩkĩro wa maũndũ. Maũndũ maya kũratuĩka no gũkorwo nĩmo marahotithirie andũ aya gũgĩkorwo makĩmũcema na gũcoka kũmũraga. Ngathĩti ya The Standard nayo nĩ kũrora ĩrarora kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩonekana mũno. Ũririkane wakiri ũyũ arahithũkĩirwo na aroragwo nĩ andũ mararĩ na nduthi, nĩ andũ erĩ kũratuĩka ũmwe nĩ wa gũgĩtwarithia nduthi, na aya mararĩ na nduthi maracokete kuoneka nĩ thutha maramumĩte. Makinya harĩa marendaga gũkorwo makĩrutĩra wĩra ũyũ mwaganu, ũmwe aracuka arathiĩ aramũratha, aracoka aracoka nduthi-inĩ na maracoka gwĩthara. Kĩũndũ gĩkĩ no ta kĩrĩa kĩonekanĩte hĩndĩ ĩrĩa MP wa Kasipul nake acokire kũrathwo na akĩũragwo arathĩtwo no andũ marĩ na nduthi. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka, oragani arĩa maroneka nĩ marahũthĩra nduthi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokerete oro rĩngĩ mĩeri ĩna ona ĩtainĩkĩrĩire. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩramũrĩka ndeto ĩno wega na ĩkoiga assassins on wheels. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, Gen Z now want the throne in 2027. Atĩ Gen Zs matirenda gũikara ngerereba-inĩ. Gen Zs marenda gũkorwo mena gĩtĩ metha-inĩ ya uge. No ririkane aya nĩ andũ mena numbers kũrĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ magaikia kura na maikie kura marorereirie handũ hamwe, nĩ marĩ na ũhoti wa gũtua mũndũ mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Koguo Gen Zs rita rĩrĩ maroiga to kũhũthĩka tu mekũhũthĩka, nĩ marenda onao gũgĩkorwo me itĩ-inĩ icio cia ũnene, nĩ marenda gũgĩkorwo me metha-inĩ harĩa matua ma bũrũri macokaga gũtuĩka atĩ nĩho maratuĩrwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Koguo ngathĩti ihana ũguo rũcinĩ rũrũ, ndeto ĩno ya kũragwo kwa wakiri ĩgekĩrĩrwo na njĩra ndikĩru mũno nĩ ngathĩti igĩrĩ, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. No no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ici tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga oragania kũhũthĩra nduthi nĩ maroneka nĩ maingĩhĩte thikũ tũrĩ na mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gwĩcokereka na gĩkoneka kĩna njĩra nene mũno gũkũ Nairobi. Rita rĩrĩ ũrĩa ũragĩtwo nĩ oragani aya marahũthĩra nduthi, mararũmĩrĩra andũ na nduthi. Nĩ ndakorwo ndatarĩria nĩ wakiri wĩtagwo Charo Bob ũrĩa warathirwo mũthenya wa iyo hwaĩ-inĩ na arathĩirwo barabara-inĩ ya Magadi Road, Karen South, akiumĩra wĩra. Aira nĩ moigĩte atĩ Bob arathirwo kĩndũ ta thinacere ĩtigarĩtie ndagĩka nini. Na video thũkanu mũno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka ĩrĩa ĩronania Bob e mũrathe na agwĩrĩire mũcibi wa ngari ũrĩa eyohete mũcibi wake wa ngari agwĩrĩire kĩbara-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania arathirwo arĩ o ngari-inĩ na ndahotire kũgĩa na kanya ga kuma ngari-inĩ ĩyo yake. Mĩeri ĩna ta mĩeri ĩna ũguo kana ona nĩ ĩhĩtũkĩte na hanini, mĩeri tena mĩthiru, nĩrĩo MP wa Kasipul wĩtagwo Charles Ong'ondo Were nake acokire kũragwo na njĩra oro ta ĩno. Were onake oimĩtwo thutha nĩ andũ marĩ na nduthi na agĩcoka kũragĩrwo barabara ya Ngong Road. Oragirwo hakuhĩ na roundabout ya City Mortuary. Na ndeto icio na gũtuĩka cia igoti-inĩ, gũtirĩ kwagĩa na ũtheri mwega. Riboti cia borithi nĩ ciugĩte ũrĩa Were arũmĩrĩirwo nĩ oragani, na nĩ kũratuĩka atĩ oragani aya marĩ na nduthi mamumĩte thutha kuma City Center na mamũcemete o hĩndĩ ĩno aimaga kũrĩa mbunge. Mbere ĩyo nĩ kwarĩ na manager wa supermarket ya Gĩthirĩre wĩtagwo James Karanja, onake ateng'eretio nĩ oragani mamũrũmĩrĩre na nduthi, magĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mamũragire akiuma wĩra. Ũyũ nake Karanja oragĩirwo kabarabara-inĩ kanyitithanĩtie Mombasa Road na head office ĩrĩa yarĩ ya supermarket ĩno nene ya Nakumatt. Mĩkora ĩno kũratuĩka yokire na nduthi ĩkĩmũratha mũtwe na ĩgĩcoka ĩkĩũra, na mĩkora ĩno ĩkĩũra gũtirĩ kĩndũ yamũiyĩte. Maya mothe tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩiywo, nĩ maũndũ maronania andũ aya to ũguo, aya nĩ andũ makoragwo macemetwo, aya nĩ andũ makoragwo magĩtuo atĩ no nginya makorwo nĩ mekũragwo, na maita maingĩ mĩkora ta ĩno ĩrathaga mũndũ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ta ũcio nĩ akua. Ataaramu a maũndũ ma kĩũgitĩri nĩ mahuhĩte coro na makoiga njũragano ici cia mĩkora ĩno ĩrahũthĩra nduthi nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka mũno. Mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo George Musamari aroiga ndeto ĩno ya oragani a gũthiĩ na nduthi nĩ ndeto ya kũgegania, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩongererekete mũno na gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe ũngiuga atĩ rĩu maũndũ no magĩkorwo me mega, tondũ kĩũndũ gĩgwĩkĩkĩra mũndũ ũmwe no gĩkorwo gĩgĩkĩkĩra mũndũ ũngĩ oro wothe. Musamari aroiga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ kĩrĩa aretire targeted killings, kana mũndũ ũrĩa ũroragwo arakorwo nĩ mũndũ worotetwo, mũndũ akamũrĩkwo, mũndũ akabangĩrwo, na mũndũ ũyũ agacoka akoimwo thutha na agacoka akoragwo na njĩra ĩroneka. Ti andũ a kwĩga, aya nĩ andũ mathomeire na andũ mohĩgĩrĩire maũndũ maya ma njũragano. Maita maingĩ mĩkora ta ĩno koretwo ĩkoragwo ĩkũranĩte routine ya mũndũ ta ũyũ, magakorwo macemete na magataima wega, makamenya maũndũ marĩa wĩkaga, makamenya nĩ kũ ũthiaga, makamenya njĩra iria ũgeragĩra, mamenya routine ĩyo yaku, haha nĩho maracoka kũmenya harĩa megũkuoheria na harĩa mangĩgĩcoka gũkũninũkĩria. Ũguo nĩguo njangiri ici icokaga kũbanga kũrĩa mũndũ ta ũyũ angĩgĩcoka gũtuĩka no agererwo ngero na macoke magabanga maũndũ marĩa megwĩka nĩgetha methare, na nĩkĩo marakorwo makĩhũthĩra nduthi. Ũhũthĩri wa nduthi ti ũndũ oro ũguo, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria. Ũyũ nĩ ũndũ ũyũ macangiri maya, maya mareka nĩgetha mahote gwĩthara ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũhinyano wa ngari. Ũririkane nduthi ona kwĩna mũhinyano wa ngari nĩ ĩkũhota gũka ĩcemete ũguo ĩkagera gatagatĩ-inĩ ka ngari. Na mũcemari nĩ aroiga atĩ maita maingĩ ona he nduthi njangiri ici nĩ ikoragwo na ngari ya wetereri handũ, kwoguo ona makĩhũthĩra nduthi nĩ makoragwo mena ngari ĩmetereire handũ hangĩ, kwoguo nduthi ĩno ĩrĩmoya ĩmarute harĩa moraganĩra, no nĩ marĩcoka makinye handũ makorwo nĩ makĩhũthĩra ngari. Kwoguo maita maingĩ mahũthagĩra ngari ĩrĩa ĩ handũ haraya raya, no magacoka kũhũthĩra nduthi gũkinyĩra mũndũ ũyũ marenda kũraga. Mũtaaramu ũngĩ wa maũndũ maya ma kĩũgitĩri wĩtagwo Ken Muge nĩ aroiga atĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩ kĩnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ matirĩ mawĩra na mũno mbeũ njĩthĩ. Aroiga atĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra andũ aingĩ ethĩ rĩu gũtirĩ ũndũ matangĩka na nĩ marahũthĩrwo ũru na makaruta mawĩra ma gĩko o getha tu nĩgetha makorwo nĩ mekũrĩhwo, na nĩ marakĩrĩhwo mbeca makaruta mawĩra ta maya ma njũragano. Mĩcinga nayo nĩ ĩingĩhĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩcinga nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo maũndũ-inĩ maya ma wĩkinaĩ, na nduthi nacio nĩ ũkĩũĩ nduthi gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na nduthi. Nduthi nĩcio ikoragwo ikĩruta wĩra na mumo, kwoguo ona hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ nĩ nduthi irahũthĩka, rĩu maya nĩ maũndũ magĩkoretwo makĩonekana. Mĩkora ĩno mĩingĩ, maita maingĩ ĩrahithũkĩra andũ hwaĩ-inĩ, na maita maingĩ ĩrahũthĩkĩra andũ mahwaĩ-inĩ makĩinũka, na andũ amwe nĩ mageretwo ngero metereire mahingũrĩrwo ihingo, kwoguo to Barabara-inĩ andũ maracoka gũtuĩka nĩ maragererwo ngero na makoragwo na andũ makinyĩte mũciĩ mũndũ e kĩhingo-inĩ gĩake etereire kĩhingo kĩhingũrwo. Haha nĩ handũ hangĩ andũ makoretwo makĩgererwo ngero. Bobu oragĩtwo rĩrĩa Kenya makoretwo mena makaya megiĩ mĩtugo ya bodaboda. Andũ nĩ makoretwo makiuga bodaboda nĩ ikoretwo igĩkĩka na ikĩhũthĩrwo na maũndũ matarĩ ma kĩwatho, na ica ikuhĩ nĩ tuonete macangiri nginya gatagatĩ ga gũkũ Nairobi. Aya metagwo goons. Macangiri maya nĩ makoretwo makĩonekana makĩhũthĩra nduthi ta hĩndĩ ĩrĩa gũgĩkoretwo kwĩna maũndũ ma maandamano. Nĩ tuonire goons ici ikĩrĩhwo na ikĩhũthĩka nĩ ateti. Ona hĩndĩ ĩno gũkoretwo na maũndũ megiĩ ũhotomu wa ũgitĩri gũkũ Nairobi, nduthi nĩ ikoretwo ikĩonekana ikĩhũthĩrwo na njĩra ta ĩno. Macira maya maingĩ ma njũragano, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria, macokaga kũrĩra oro ũguo. Andũ maroragwo na macira macio magacoka kuoneka nĩ moragwo. Ona amwe macokire kũragwo mĩaka mĩthiangu, gũtirĩ kwamenyekana macira macio maroneka nĩ ta kũrĩra morĩire. Mũhiano, Mwaka wa 2016 Jacob Juma arathirwo nĩ njangiri ciarĩ na nduthi, na arathirwo agĩthiĩ kũnyita njĩra ya Karen, na arathĩirwo harĩa hakuhĩ na thukuru wĩ ngumo wĩtagwo Lenana School, na ngari yake yacokire kũhũrĩrĩrio rithathi makĩria ma 10 na akĩũragwo. Juma atokĩte kũrathwo na kũragwo nĩ akoretwo oiga atĩ nĩ arabangĩrwo kũragwo. Nĩ oigĩte na akahua biringi akoiga nĩ arona nĩ egũkorwo akĩgerwo ngero, na nĩ oigĩte atĩ arenda kũgerwo ngero nĩ ũndũ wa mawoni make marĩa kũratuĩka atĩ nĩ mawoni mararakaga andũ arĩa makĩrĩ uge mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ agwetete kĩũndũ gĩkĩ akoiga nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yake na muonere wake wa maũndũ na maũndũ marĩa akoretwo akĩgweta atĩ ahota gũkorwo agĩbangĩrwo kũgerwo ngero, na noguo gwacokire gwĩka gwĩkĩka, noguo acokire gwĩkwo, nĩ oragirwo. Njũragano ĩno ya Juma ona kũrĩ o ũguo yathirire oro ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana ka kĩorĩire na maũndũ maya makĩhana ka mariganĩra. MP wa Kabete George Muchai Ũyũ nake nĩ erĩga kũragwo na moragirwo na bodyguard yake erĩ na ndereba wake, na moragirwo o kabere mwaka wa 2015, na aya kũratuĩka nao moragirwo nĩ andũ mamoimĩte thutha na ngari ya Probox. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Probox ĩno yokire ĩgũthĩte ngari ya Muchai mwena-inĩ na ĩgĩcoka kũrũgama. Muchai gũtuĩkaga nĩ ngathĩti agũraga. Probox ĩno ĩgĩũka ĩgũthĩte ngari yake na ĩgĩcoka kũrũgama hau mbere yao. Arĩa marĩ ngari-inĩ ĩno ya Probox ũguo nĩ kuma moimĩte ta andũ marenda kuona nĩ kĩĩ gwathiĩ. Ngari maita maingĩ ĩngĩhutania andũ nĩ makiumaga kũũrania nĩ kĩĩ gwathiĩ, no kumbe aya moimaga ngari ĩno ya Probox matioimĩte kũũria nĩ kĩĩ gwathiĩ, moimĩte marĩ oragani na mokire mahũrĩte andũ othe marithathi. Muchai nake kũratuĩka oragĩirwo barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue roundabout ĩno ĩnyitanĩte na Uhuru Highway. Nake o nake cira ũyũ ũhana kawathirĩire oro ũguo, gũtirĩ kwagĩa na njĩra, gũtirĩ kwagĩa na ũthuthuria wĩ kĩene wĩgiĩ njũragano ĩno ya Muchai. Tũcoke ndeto-inĩ ĩno ngũgwetete ĩno ya wakiri wĩtagwo Bobu. Bob andũ arĩa mamũĩ nĩ maroiga atĩ ararĩ mũndũ mwĩkeneri maita maingĩ, nĩ mũndũ ũronekaga e mũcanjamũku, kũratuĩkaga nĩ aronekaga hĩndĩ ciothe na thimaĩro. Na nĩ kũrerwo nĩ mũndũ ũtararĩ na mwĩtagunyo mũingĩ, nĩ andũ arĩa metagwo humble, mũndũ ũrekaga tu tũmaũndũ twake o akirĩte atekwenda maũndũ ma mwĩyonanio mũnene. Bob nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ watho, ararĩ lecturer wa watho kũrĩa University of Nairobi. Wĩra wa o wakiri kũratuĩka nĩ onirio na akĩnorwo wega nĩ minista wa tene, wakiri waĩkaine na warĩ gatũ Mũtura Kilonzo. Na towe wika, angĩ managerera moko-inĩ ma Mũtura Kilonzo nĩ hamwe na Solicitor General wa tene wĩtagwo Ken Ogeto, o ũndũ ũmwe na Professor Lumumba Nyaberi hamwe na kĩhĩri kĩa mawakiri angĩ arĩa makoretwo marĩ a gũtĩĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Bob nĩ arakoragwo na macira maingĩ manene na nĩ ararĩ na kambuni yake ya kũruta wĩra ũyũ wa ũwakiri. Nĩwe ũrarĩ wakiri cira-inĩ wĩgiĩ ngucanio nene ciĩgiĩ ũtonga, kana nĩwe warĩ wakiri cira-inĩ wacokire gũtuĩka wa ngucanio nene wa ũtonga wa Gerishon Kirima ũrĩa warĩ MP wa Starehe. Arĩ wakiri wa mũtumia wa Kirima cira-inĩ ũcio. Cira ũyũ nĩ waikarire mũno igoti-inĩ na cira ũyũ wathirire o hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩoigire ũtonga wa Kirima ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgaĩrwo andũ arĩa othe magucanagia. Bob ningĩ nĩ arĩ thigithigi-inĩ iria ciĩragwo atĩ nĩ ciagĩire hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2022. Nĩ ũkũririkana gũgĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ andũ makorete chairman wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati atuĩkaga atĩ nĩ akoretwo ũtukũ thaa 9 kũrĩ andũ mamũkorete atĩ mweri 18, mweri 15 mweri wa kanana mwaka wa 2022, na aya nĩ andũ mamũkorete kũrĩa Bomas kũrĩa kwarĩ na gĩtarĩro kĩnene gĩa kura. Chebukati nĩoigaga atĩ andũ arĩa mamũkorete ũtukũ thaa 9 mathiĩte kũmwĩra ndagatangathe President William Ruto ta mũhotani wa ithurano icio cia mwaka wa 2022. Atĩ aya mamũkorete mamwĩraga atĩ ndagatangathe nĩgetha bũrũri ũgĩe na ũkindĩrĩku, atĩ na mendaga maũndũ mathioranio nĩgetha Raila Odinga acoke gũtuĩka atĩ nĩwe wahotana ithurano icio. Wa Chebukati gaka nĩ kaũndũ oigĩte, ona commissioner ũmwe wa kamĩtĩ ya IEBC gaka no kaũndũ agwetete, na ũmwe wa arĩa magwetetwo hĩndĩ ĩyo atĩ aya nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte ũtukũ gũkora Chebukati kũmwĩra atĩ ndagatangathe President William Ruto ta mũhotani. Ũmwe wa arĩa magwetetwo arĩ wakiri ũyũ wĩtagwo Bob. Thaa ici ũguo nĩ ararĩ na cira, na ũyũ nĩ cira ũrĩa bengi ya KCB ĩthitangĩte Kũng'o Muigai na Ngengi Muigai. Aya nĩ cousins a President wa gatene Uhuru Kenyatta. Nĩ mathitangĩtwo nĩ bengi ya KCB kana mena ngucanio na bengi ya KCB. Maragucanĩria mũgũnda wa ciringi birioni 3. Ũyũ nĩ mũgũnda wa ĩka 443. Rĩu cira-inĩ ũyũ Bob ararĩ wakiri wa Kũng'o na tayarĩ igoti rĩa appeal nĩ rĩtĩkanĩirie na bengi ĩno ya KCB. Ngĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, Wakiri Bob nĩ kũratuĩka ararĩ mũndũ wa kanitha mũno, ararĩ mũgatoliki ũtaratĩraga kanitha-inĩ, arathiaga kanitha na agaikara harĩa mbere nĩ andũ arĩa makoragwo me kanitha-inĩ thĩinĩ. Ona ngari-inĩ yake hĩndĩ ĩno arathirwo, andũ nĩ maracokire kuona ngari yake rũthario nĩ rũracurĩtio, gacicio-inĩ gaka ga kũrora na thutha nĩ aracurĩtie rũthario. Angĩrakinyirie mĩaka 64 Novemba 28, ngathĩti ya Nation ĩroiga nĩ mũkora kũrũ gũkĩra ũguo, no ngathĩti ya The Standard ĩroiga arakinyagia mĩaka 64, na mawakiri maroiga ararĩ mwakiri mũhĩgĩrĩru mũno, ararĩ a brilliant lawyer kana wakiri ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma kĩwatho. High school athomeire kũrĩa mwena wa Lodwar na thutha agĩũka University of Nairobi. Nĩwe warĩ mũrutwo wa mbere kana nĩwe watongoretie kĩrathi kĩa mwaka wake, na nĩkĩo acokire kũheo scholarship gũthiĩ gũthomera masters yake ya watho Georgetown University kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Gwake nĩ kũrĩa Karen, gũtuĩkaga nĩ jirani mwena ũyũ ũmwe Amos wako. Amos wako meragwo atĩ merĩtwo mathiĩte nake ũtukũ gũkora Chebukati, koguo Amos wake gwacoka gũtuĩka nĩ jirani yake mwena ũyũ, na mwena ũyũ ũngĩ jirani ĩno ĩngĩ yake nĩ Rigathĩ Gachagua. Mũtumia wake nĩ director kũrĩa State House, na kũratuĩka arũgamĩrĩire maũndũ megiĩ maintenance na maũndũ megiĩ ũtheru kana maũndũ ma environment. Ndararĩ mweyonania orona atĩa, mũhiano nĩ atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũtakĩrĩ mũthĩni. No Bob ona ena ũtonga nĩ arathiaga na ngari ngũrangũrũ, arathiaga na Prado ya mĩaka 15. Kũragwo gwake gwĩ kĩriga tondũ ndaronekaga ena wasiwasi, ndarĩ hĩndĩ aroigĩte he mũndũ me thigithigi nake. Maũndũ macio o toguo ndoiga nĩ maũndũ marikĩirio na magatarĩrio na njĩra nene nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ nja wa bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ matirĩ marahorera kũrĩa Nepal, na jeshi rĩu kũratuĩka nĩyo ĩratawara barabara-inĩ cia Nepal, na gũtuĩka maũndũ marĩa monekanire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thigithigi nene, maũndũ maya nĩ maroneka nĩ macokacokete thikaga maũndũ nĩ mahorahoreire hanini. Arũrũngani rĩu nĩ merĩtwo moime barabara-inĩ, jeshi nĩ ĩramera matikaimĩre barabara rĩngĩ thutha wao kwambũrũrũka na gũcina mbunge. Marambũrũrũkĩte maracina mbunge na marekire maũndũ maratũmire nginyagia Prime Minister atige wĩra na acoke gwĩthara. Jeshi kũratuĩka mararutaga order na ikero, marathiaga barabara mena mena ikero makĩraga andũ mere barabara-inĩ rĩrĩ kũgathĩkĩtwo curfew na ngari cia kĩjeshi nocio tu ironekaga igĩthiũrũrũka mũciĩ mũnene wa Nepal wĩtagwo Kathmandu. Maandamano marũrũ gũkũ Nepal mambĩrĩirie mũthenya wa Jumatatũ na maya nĩ maandamano marũrire mũno nĩ ũndũ wa thirikari gwĩkĩrĩra mũkana wa social media o rĩrĩa gũkoretwo na mateta megiĩ ungumania mũnene ũrĩa ũkoretwo thirikari-inĩ ĩno ya Nepal. Mĩrũrũngano ĩno yothe ya Nepal ĩrĩa yacokire kũrũra nĩ ndoiga nginya Prime Minister gũtiga wĩra, ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩratabanĩtio nĩ andũ arĩa metagwo Gen Zs kana mumo wa kũrĩa Nepal. Andũ moimĩra barabara-inĩ mena marũrũ nĩguo gwacokire gũkĩrathwo andũ 19 marathirwo makĩũragwo hau hau, no handũ handũ kũgĩa guoya andũ nĩ mathũgũta macokire kũgĩa namo. Andũ aya 19 marathwo, maũndũ magĩcoka gũthũka mũno, nyũmba keheri cia thirikari igĩcoka gũtuĩka nĩ ciacinwo nginya cia andũ anene thirikari-inĩ. Na jeshi rĩu nĩ yugĩte atĩ maũndũ macio matikũrekwo mathiĩ na mbere. Jeshi nĩ ĩrutĩte order ĩkoiga maũndũ ma ũthũkangia na ũcini wa nyũmba, maũndũ macio matigũkorwo makĩrekererio mathiĩ na mbere. Nyũmba cia ateti ndagweta ateti anene thirikari-inĩ, nyũmba ici nĩ ihithũkĩirwo igacinwo, nĩ gũkoretwo na maũndũ manene marathiĩ na mbere ma ũici, nduka iria nene supermarket nĩ ciyĩtwo, na ateti aingĩ nĩ gũtharwo maratharagwo na helicopters metigĩrĩtwo atĩ mahota gũkorwo makĩgerwo ngero. Ona mũciĩ wa Prime Minister ũyũ ũtigĩte wĩra etagwo Sharma Oli, onaguo mũciĩ wake nĩ ũrahithũkĩirwo na ũracoka gũcinwo. Nepal gũkũ nĩ kũndũ gwĩ thĩna mũnene mũno, kwanja maũndũ megiĩ wagi wa mawĩra nĩ kũratuĩka a fifth kana makĩria ya yuthi aya nĩ andũ matakĩrĩ na wĩra, na hĩndĩ ĩrĩa maraigua ungumania no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere, magacoka kũrĩa mareyaragia mĩtambo-inĩ ĩno ya ũkinyanĩria ya social media, gwacoka gũtuĩka nĩ kwahingwo atĩ matikwaria maũndũ, haha nĩho maracokire gũthũka na maũndũ maratherũka, kũragĩa mwambũrũrũko mũnene nginya thirikari ya Nepal ĩrahana nĩ yaharagana. Kũngĩ nakuo Isiraeli nayo nĩ ĩikĩtie bomu o nginya mũciĩ mũnene wa Qatar wĩtagwo Doha, na marekire ũguo makĩgeria gũkinyĩra anene a itoi kana atuge andũ arĩa magĩtagwo Hamas. Ũndũ ũyũ nĩ ũrakarĩtie president wa America wĩtagwo Donald Trump, na agacoka agakũma Isiraeli akoiga atĩ Trump ndangĩranyitire mbaru Isiraeli gũkorwo ĩgĩtabania tharĩko ta ĩno. Trump nĩ arageretie kũheana ndũmĩrĩri kũrĩa Qatar, nĩ areraga Qatar ĩharĩrĩrie yahota gũkorwo ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ Isiraeli. Qatar ũririkane nĩ mũruna mũnene wa bũrũri wa Amerika, ona gũkũ Qatar nĩ gũkoragwo na bĩthi nene mũno ya jeshi ya Amerika, koguo Amerika matingĩrendire mũruna wao acoke gũtuĩka nĩ egũtharĩkĩrwo. Na gũkũ mĩario ya thayũ ya thayũ wa Gaza nĩkuo ĩkoretwo ĩgĩkĩkĩra, mĩario ĩno ya thayũ wa Gaza ĩkoretwo ĩgĩkĩkĩra kũrĩa Doha. No Isiraeli ona ĩkũmĩtwo nĩ Trump ĩroiga nĩ ĩkĩte wega nĩ ũndũ wa kũgũtha Qatar, no magacoka magatarĩria makoiga matirĩ na thĩna na Qatar, na makoiga matirĩ na thĩna na bũrũri oro na ũmwe wa Kĩarabu, atĩ arĩa marakinyagĩra nĩ anene a Hamas, na Isiraeli ĩroiga aya ti andũ oro ũguo, ici nĩ itoi, ici nĩ njangiri, nĩ mĩkora, na no megũthiĩ na mbere na kũmakinyĩra. Hamas ĩroiga atĩ andũ atandatũ nĩ moragĩtwo, na aya nĩ hamwe na mũriũ wa mũthogori wao mũnene wĩtagwo Halil al-Haya. No mũno ndũmĩrĩri ya barothi wa Isiraeli kũrĩa Amerika nĩyo ĩratuonia Isiraeli nĩ ĩharĩrĩirie gũkorwo ĩgĩka tharĩko ĩngĩ. Barothi wa Isiraeli Amerika ona makũmĩtwo nĩ Trump aroigire akorwo anene a Hamas arĩa me Qatar matinakua, Isiraeli ndĩgũtiga kũmagĩra, tũgũcoka okuo rĩngĩ tũtigĩrĩre nĩ twamakinyĩra na twamoraga. Kĩũndũ kĩratuonia aya no meharĩrĩirie gũthiĩ na mbere na tharĩko ta ici. Nĩ tũracokereria. Ndakorwo ndoiga ũhoro wa Maridadi Investment Cooperative, haha nĩ kanya ũraheo ga gũgĩkorwo ũkĩonjorithia ciringi yaku. Ũgũthiĩ ũnyitanĩre na kambuni ĩno ya wendia wa ngari, aya nĩ andũ mendetie ngari makĩria ma mĩaka 15, metagwo Maridadi Motors, nĩgetha mũnyitanĩre wigithie mbeca ciaku, nĩgetha mbeca ici ciaku igũciarĩre, na nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona maciaro ma gatagatĩ ga gĩkĩro gĩa 15 nginyagia 18%. Mbeca ici nĩ mũkũiguanĩra hĩndĩ ĩrĩa mũgũgĩkorwo mwĩna ngirimiti ĩno ya wonjoria, na no mũiguanĩre mbeca ici ũgakĩrĩhagwo o mweri oro mweri, ũngĩkĩenda no ũrĩhwo na itĩna rĩrĩa mũngĩgĩkorwo nĩ mwaiguithanĩria. Na gaka nĩ kaũndũ kega handũ ha kũiga mbeca ikomete o ũguo karimũ-inĩ kana ikomete bengi-inĩ. Namba yao ya thimũ 0709 888 222. Funua flavor, pata mita. Ũũ nĩguo Fanta marakwĩra hĩndĩ ĩno mena kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra mita ĩmwe. Wagũra soda ya Fanta, Coke, Sprite, Stony, Crest kana Novida, wakunũra soda nĩ ũkuona code ĩrĩ thĩinĩ wa nyota, ũtũme kũrĩ 40111 ũkagĩa na mweke wa kwĩhotanĩra 1 million. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩfunua flavor, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Shika mita, shika mita, shinda milioni. Funua flavor, funua, funua, funua flavor, funua, funua. Wa Muthoni. Yo. Hũndi gũkũ. Ingĩra wa Mwangi. Ĩ, no ngima ũrĩrĩra. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium? Haiya, aca. Aca, ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ndagĩkũrehera ũgerie, na wona warĩ ũyũ ma ndũkagerie ũngĩ, ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spenza, uko wapi? Utamu wako wa kipekee, ichokoza nikubonde, ladha yako wacha tu ukatamu. Spenza na nyeupe, Spenza yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spenza. Penza, tulete familia pamoja. Deacon College of Beauty and Hospitality ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Deacon College ĩno nĩ brand yũĩkaine nĩ andĩkani na nĩkĩo graduates aitũ maheagwo priority rĩrĩa gũkwandĩkanwo mawĩra gũkũ Deacon College nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtahĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi ici cia beauty and hospitality ithomithanagio kahora nĩ arutani qualified nginya mũrutwo aka understand ona angĩkorwo nĩ slow learner. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngĩthiĩ na mbere, rĩu ndĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na itanarora ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, Jumamothi mweri 13 mweri ũyũ wa kerĩ, nĩ Jumamothi ĩno tũrathiĩ Kameme FM, Kameme TV, nĩ tũrakorera mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa Kibo. Mũgithi ũgagĩkorwo handũ hetagwo Midnight Gardens kũrĩa Kibo. Ũgathiĩ ũcemanie na first officer wa Kĩgwa Kũhiwo Mũrĩo mena DJ Caris 254. Ngathĩti ya Daily Nation nayo, ngathĩti ĩno ĩrageria gũtarĩria ũrĩa wakiri Charo Bob aracemetwo nĩ macangiri marĩa maramumire thutha maracoka kũmũraga. Ngathĩti ĩno yarora maũndũ nĩ ĩroiga atĩ kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo nĩ kĩramũneanĩte nĩ mũtugo wa kamenyeri, kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo routine, atĩ gĩkĩ no korwo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩramũneanire na njĩra ya raithi kũrĩ macangiri maya maracokire kũmũraga. Kaũndũ ga gwĩka maũndũ ũgameka o ũrĩa wĩkaga ũmũthĩ noguo ũkameka rũciũ, kũratuĩka kĩndũ gĩkĩ no korwo nĩkĩo kĩrahũthirie ũrĩa macangiri maya maracokire kũmũkinyĩra. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga, yo ĩroiga ararĩ na mĩaka 72, ĩyo ĩngĩ ĩroiga, ĩroigaga Standard ĩroiga atĩ arakinyagia mĩaka 68. Ngathĩti ĩno ĩroiga ena mĩaka 72 na ĩgatarĩria ũrĩa macangiri maramumĩte thutha na nduthi na kũratuĩka borithi o ũndũ ũmwe na ataaramu a maũndũ maya maroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrabangĩtwo wega, ti kĩũndũ oro ũguo. Ũyũ nĩ mũndũ ũracemetwo na mũndũ agathiganwo agacoka akoimwo thutha nginya harĩa njangiri ici iramenyaga nĩ ikũhota kũmũraga na ihote gwĩthara. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mĩaka mĩingĩ mũtugo wa kamenyeri wa Bob ndũrĩ wacenjia, ekaga maũndũ o ũrĩa mekaga noguo atũire ekaga. Atũire akinyĩte wabici mbere ya thinacara, aroimaga gwake tene, thinacara ĩgĩkinya arakoragwo arĩ wabici. Akinya arambaga kwĩharĩria, akabanga wĩra wake, agacoka akoima atarĩ na ngari, agathiĩ magũrũ kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica. Na mitha arathiaga oro mũthenya oro mũthenya, thinacara na nuthu arakoragwo kanitha-inĩ akĩhoya. Thaa 2 agakorwo nĩ arĩkia mitha, mathaa ma kĩroko ma thaa 2 agakorwo nĩ acokete na agaikara ndethiki-inĩ yake haha nĩgetha athiĩ na mbere na wĩra wake. Aingĩra wabici-inĩ, kũratuĩka ndaroimaga, aroimaga tu agĩthiĩ igoti-inĩ. Koguo aingĩra wĩra thaa 2, ararutaga wĩra kĩmũrutio atekuma, ona ranji aratwaragĩrwo wabici. Aroimaga wabici thaa 10:30 sharp, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ arekaga oro mũthenya oro mũthenya. Ararutaga wĩra nginya thaa 10:30 sharp, na oima ndarageraga handũ hangĩ, atĩ arathiaga mũciĩ direct agerete barabara ĩmwe. Hĩndĩ ciothe arageraga barabara ya Lang'ata Road, ndarĩ acenjia barabara ĩrĩa arageraga. No mũthenya ũyũ oragirwo, kũratuĩka ranji ndarĩrĩire wabici, ranji arĩrĩire nja wa wabici tondũ nĩ arĩ na mũcemanio, nĩ ta mũcemanio ũrĩa wĩtagwo wa kũrĩanĩra irio cia ranji, mũkarĩa o mũkĩaragia. Koguo mũcemanio-inĩ ũyũ nĩguo acokire kũrĩa irio ciake cia ranji. No nĩ acokire gũcoka wabici-inĩ mathaa ma thaa 8, akĩruta wĩra gũtarĩ kũhũmũka nginyagia o mathaa marĩa make ma gũtiga wĩra thaa 10:30. Oimire wabici kawaida ĩno yake thaa 10:30 arorete ya mĩciĩ. Kana mĩkora na macangiri maya ma kũmũraga aya nĩ andũ mamũthiganĩte wega, makamenya kamenyero gaka gake wega, nĩ moĩ nginya mathaa marĩa athiaga ranji kana mathaa marĩa oimaga wabici. Aya nĩ andũ moĩ maũndũ maya mothe. Nĩ ta njangiri ici kũratuĩka ciagĩcokire kũmuma thutha kĩndũ ta 9:30, nĩguo njangiri ciacokire kũmũkinyĩra, na ciamũkinyĩrire o hĩndĩ ĩno ahĩtũka Galleria Mall harĩa Brookhouse School. Haha nĩho mamũhithũkĩire. Handũ haha nĩ hakoragwo he kamũtitũ, hakona tũmĩtĩ ũguo, nĩ handũ hatakĩrĩ He bara of course na nyũmba ci haraya raya hanini, na kũratuĩka hatirĩ matawa marĩa metagwo ma gũcangarara, na nĩ handũ he gathioro. Ngathĩti ĩno ndaiga atĩ gathioro gaka ke haha nĩ gatũmaga ngari itithie, ti handũ hakoragwo hena andũ aingĩ a gũthiĩ magũrũ, na nĩ ũndũ wa gatithio gaka ndoigaga gathioro, ngari nĩ igũkoragwo mathaa ta ma hwaĩ-inĩ igĩthiĩ kahora, na ciathiĩ kahora igakorwo nĩ ihihinyanĩte, ngari ikahana kaciatithia. Haha nĩho acokire kũhithũkĩrwo nĩ mĩkora ĩno, na kũratuĩka haha nĩ tondũ ti handũ handũ aingĩ gũthiĩ magũrũ. Mĩkora nĩ yonete maũndũ maya mothe, na nĩkĩo mabangĩire atĩ harĩa megũgĩkorwo makĩmũgerera ngero, harĩa mekũmũragĩra nĩ handũ haha. Wakiri Bob nĩ wakiri ũrĩa arĩ na ũgĩ wa kĩwatho wa mĩaka 48, na nĩ wakiri ũratĩĩkĩte, nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ maya ma wakiri 48 years, na maũndũ macio magagĩtarĩrio mũno mũno nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Tũgĩtigana na macio, rĩu Akenya arĩa mena ngombo iria ciĩtagwo cia Hustler Fund nĩ megwĩkĩrĩrwo mĩkana ya kuoya ngombo cia bengi, ona kana gũthiĩ SACCOs gũkorwo magĩkomba mbeca, kana kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe gũkombithanagia mbeca. Andũ aya nĩ megwĩkĩrwo mekĩrĩirwo mĩkana nĩ kũringana na minister wa society wĩtagwo Wycliffe Oparanya. Nĩ kũratuĩka atĩ gwĩkinyĩria mweri wa gatano andũ nĩ maregete gũcokia ciringi itanyihĩire birioni 6 iria makombeirwo rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩa Hustler Fund. No nĩ kũrerwo atĩ Hustler Fund ĩheanĩte ciringi makĩria ma birioni 70 kũrĩ Akenya 26. Ũguo we angĩkorwo nĩ woete mbeca cia Hustler Fund na ndũrĩhĩte, rĩu no nginya ũrĩhe mbeca icio kana wĩkĩrwo rũri ta kagogo. Nĩ kuga gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ũkombe mbeca, ndũngĩthiĩ bengi ũkombe mbeca, ndũngĩthiĩ SACCO. Wathiĩ hĩndĩ ciothe gũkomba nĩ ũrĩmenyekaga wĩ njangiri ĩkombaga mbeca na ndĩcokagia ihinda-inĩ o rĩu. Lecturers a university cia mũingĩ rĩu nĩ marutĩte na makahe thirikari mũkana atĩ mahota gũkorwo makĩiga mĩro thĩ, maheanĩte notithi ya thikũ 7 makorwo makĩrĩhwo mathirĩ ma mĩcara yao kana mambĩrĩrie maũndũ ma mũgomo wao mũnene. Notithi ĩno ya mũgomo ũyũ nĩ ĩheanĩtwo nĩ union yao ĩtagwo ya UASU, na arĩa mena mateta ma atĩ thirikari ona nĩ ĩroneka ndĩrenda gũkorwo magĩikara thĩ nĩgetha magĩe na ũiguano mwerũ. Mbeca ici maretia, ici ndagweta, ici iroiga atĩ nĩ thirĩ, ici maroiga atĩ no mathiĩ mũgomo nĩ ũndũ wacio, nĩ birioni cigana ũna. No ici nĩ mbeca cia ũiguano mũkũrũ ũrĩa wĩtagwo wa CBA. Kũratuĩka nĩ ũiguano ũrĩa wakinyagia mwaka wa 2024. Nĩ maroiga nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩikara thĩ magĩe na ũiguano mwerũ, na nĩ maroiga thikũ 7 makorwo makĩona mbeca akaunti-inĩ ciao. Maga kuona mbeca, maũndũ macio mothe nĩ ũkũmathoma me ngathĩti-inĩ. No ririkana kũingĩra thĩinĩ wa Play Store, download.